kuriagai arenda tuigwe umuthi twina pastor Lucy Senga ngora twaligia muthenya wa umuthi na tutegutema line unmuted Asante, asante. Gai akurathime ona nyundo wa kuhe kamweke gaka ga kugayana kiugo hamwe na etikia muthenya wa umuthi ni rucini rwega turagoca mwathani ni tondu wa tha ciake karibuni sana ni ihinda rĩega mwathani atuhete tumwambararie o toguo mũini wa rwĩmbo auga tuoka kuga ni wega ni tondu wa maria mothe mwathani atwĩkĩire Jehova ni atwĩkĩire maũndũ mega na manene na makũgocwo na ni koguo ni tũkũmũgoca tumwambararie tuge tiga ni tha ciake tiga ni ũtugi wake tiga ni wĩhokeku wake hau tũrĩ ti o tũngĩrĩ no tũcũ therie tuone haria tumite na tuge nima niguo kogwake nima nitha ciake itukinyetie haha tukinyete na nyundo woguo ni tukumugatha ni tukumwabararia na tuge ni agireire ni tondu ni ngai jitagwo mutungatiri Lucy Painter na ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya kwi evangelist Hilda Wakahia ni tondu wa kujitagwo thingata na kunjira ii ni uguka ni uguka na muthenya ni wagikinya niguo uyu na nigetha tugayane na inyuĩ kiugo kia ngai na muthenya wa umuthi ndenda kwaria uhoro wa kumenyera ngai uria rimwe tumenyeraga mwathani na twamenyera mwathani tukahitwo na irathimo kana tukaga gukinyirwo na irathimo iria ciĩ citũ na ndenda tũrore kiugo kĩa ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko ithathatũ kuma kamuharika imwe Mariko ithathatũ kuma kamuharika imwe kiugo kĩa ngai kĩrauga uhoro wa Jesu ũrĩa aregirwo Nazarethi Mariko imwe kuma kamuharika Mariko ithathatũ kuma kamuharika imwe ikauga atĩrĩrĩ thutha ũcio Jesu akiuma kũu agĩcoka itũũra-inĩ rĩao nao arutwo ake makĩmũrũmĩrĩra muthenya wa thabatũ wakinya akĩambĩrĩria kũrutana thunagogi-inĩ na kũu thunagogi nĩ kwarĩ andũ aingĩ mũno rĩrĩa mamũiguire makĩgega makĩũrania atĩrĩ mũndũ ũyũ araruta na maũndũ maya mothe araruta maũndũ maya mothe kũ kaĩ ahetwo ũgĩ mũingĩ atĩa wa gwĩka maũndũ ma kũgegania ũũ githĩ ũyũ tiwe bundi wa mbaũ mũrũ wa Mariamu na mũrũ wa nyina na Jakubu, Juthufu, Judasi na Simoni githĩ arĩ na arĩ a nyina matikĩrĩ o gũkũ na ithuĩ nao magĩkĩregana nake nake Jesu akĩmera atĩrĩ mũnabii kũndũ ataheagwo gĩtĩo no itũũra-inĩ rĩake gwake mũciĩ ona gatagatĩ-inĩ ka andũ ao nake Jesu ndahotire kũringa ciama kũu itũũra-inĩ rĩao o tiga nĩaigĩrĩire o andũ matarĩ aingĩ moko arĩa marĩ arwaru nao makĩhona nake akĩgega nĩ ũndũ wa ũrĩa magĩte wĩtĩkio kiugo kĩa mwathani kĩrora thimũ ndenda twarie ũhoro wa ũrĩa rĩmwe mwathani angĩenda gũtũcerera rĩmwe mwathani angĩenda gũtũcokeria mahoya maitũ no nĩ tondũ wa kĩirano kana kũmenyera tũkamiss kĩrathimo gitũ kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩ Jesu agĩcoka itũũra-inĩ rĩrĩa rĩarĩ rĩao kuma rĩrĩa mwathani ambĩrĩirie ũtungata nĩ athiĩte agĩkaga maũndũ manene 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 kũhonania kũriũkania gwĩka maũndũ ma magegania kũheana nginya irio akahũnia andũ ngiri nyingĩ no anagĩciria nĩ tondũ nĩ ihinda rĩake rĩa gwĩka ũtungata nĩ wega ona ũtugi ũyũ enaguo rĩ akinyĩrie andũ ao kũrĩa Nazarethi na koguo agĩkiumagara agĩgĩthiĩ Nazarethi na ndathire arĩ wika nĩ athire hamwe na arutwo ake arutwo arĩa mamwĩtĩkĩtie magatiga ũtegi wa thamaki amwe magatiga mawĩra mao ma bata magatiga na bamĩrĩ ciao makamuma thutha ndathiĩte atarĩ na evidence ya atĩ
we ni mudo we no tugata ni mudo we na we na wira we na a mission na ena ndu metikitie kioneki giake na makamu mathutha na kugo ni athiete na aira a utugata wake kwao ni afataraga ndu mangimurutira wira mauge atirire mudo uyu ti fundi uria wa bao muramenyerete mudo uyu ni twitikitie mwito wake ni twitikitie wira uria araruta ni twitikitie mission yake na ni undu wogu ni tumumaga thutha ni tutwaranaga nake ni tui uyu ni ndungata ya ngai uyu ni mwite uyu ni muru wa ngai arutuo ni hari bata na nikio mari kwa kiandika augire Jesu ndathiete ari wika a athiete hamwe na arutuo ake na muthenya wa thabato wa kinyari agethie kuria thinagogine na thinagogino ya ihurite andu kwa ihurite andu gutiari kundu kwengi kwa bata gwa kwambiriria utungata kana gwa kwimenyithia we ni we u na kumamenyithia uhoro ria mwega na kumamenyithia ati ihinda riao riokuri ni rikinyite ta kuria thunagogi ine agikiruga mathunagogine agikiambia kurutana ni kwari na uira wate ona uri ararutana murutanira wake ndararutana ta mundu wa kawaida ena uge muinge fio akiaria arataura mandiko uria magirire ni gutaurwo araria ena uge muinge muno no odoria wake hani atirire ati hindio arugamite riria mamuiguire makigega undu wa mbere ni ati ni magegire no handu ha kugega mamukire ciugo iria handu ha kugega metikire kurutika ni kiugo kiria aramaruta ni uruta ni uria aramaruta kana ni ugi uria aramahe mambiriirie kurani atirire mundu uyu ararutire maundu maya mothe ku hey handu ha kwamba kwitikira uhoro uyu aramahe mabirie kurania enake kai maundu maya ararutire ku makiambia kwenda kumenya kihumo kia ugi uyu makiambia kwenda kumenya kihumo kia uhaka uyu ararutire ku ararutire ku handu ha kwamukira giki mareherwo makienda kwamba kumenya kihumo kiaguo mundu uyu ri ararutire maundu maya mothe ku makiambia kurania gatagati-ini kao kai ahetwo ugi muingi atia wa gwika maundu ma magegania uu ahetwo ugi muingi atia ni uraigua nginya hena kawuiru keho gatagati-ini kao makiurania kai akihetwo ugi muingi atia ugi ucio ni wakira githimi kiria o mareciria kuringana na uria mamuthimite makona mundu uyu ni tukonete uria akurite makiambia gukuraniria kiria kiratuma mamwikira ratiri-ini ri makauga atiriri githi uyu tiwe fundi wa bao na kuringana na fundi wa bao ri muru wa Mariamu ri na muru wa nyina na Jakubu na Juthufu na Judasi na Simoni ri ona githe ari a nyina matikiri o guku na ithui kuringana na githimi kiria ithui tumahete ri na famiri ino kuringana na uria maikaraga ri ugi uyu ni wakira hari ithui tugithimi kiria turamahete githe andu ao matikiri o guku ni tukwenda kumenya kai ahetwo uge muingi atia wa gwika maundu ma magegania uu makiaga gwitikira ugi uria arekagiriria hekaru-ini muthenya ucio makituika so familia magituika andu a kujudge magituika andu a gukondemn uiru ukimaingira makiaga kwamukira kiheo kiria mareheirwo muthenya ucio makiaga kwamukira ciama iria cingiaringirwo muthenya ucio ni tondu marorire Jesu na maitho ma familiarity makimurora makiona uria mamui eka mwana makimurora makiona ona sturu iria igwakwa niwe uradumeire ona gitanda kiria ngomagira niwe wanjakiire ona methe iria turiagira niwe wathondekeire angikihuthirwo ni ngai atia angihuthirwo ni ngai atia angigikorwo ena ugi muingi uu atia familiarity igituma andu a Nazareth mahetukwo ni ihinda riao ria gucererwo ni ngai kiugo kia ngai kirauga atiri nao makikiregana nake matiareganire nake ni tondu uria arauga ndwari mwitikiriku nima ni marauga ena uge muingi nima ni marauga ni areka maundu ma magegania no ni tondu ni moi kihumo giake ni tondu ni moi ni fundi wa
bao ne todo ne moe ari anyina na are anyina ne todo ne moe nyina na ithe ne todo ne moe gukura gwake makiregana nake matiareganire nake ni todo woria areka matiareganire nake ni todo dararuta no ruta ni uria wagireire mareganire nake ni todo wa gukora ni mamuwe muno they are too familiar with him. They rejected the message just because they were too familiar with him. Na kiugo kia Ngai kauga atiriri Jesu agikiuga munabii kundu ataheagwo gitio ni itura-ini riake ni gwake muci o gatagate-ini ka andu ao. And I believe Jesu akiaria ciugo ici aragia ena kieha muno ni tondu gitumi kia oke itura ria Nazarethi okaga nigetha marathimwo okaga nigetha matuike partakers akirathimwo kiria andu a Kanani mararathimwo andu a Samaria mararathimwo andu a Jerusalemu na Judea mararathimwo nie ndaga ona andu a Nazareth onao mahonerio arwaru ao macionje ciao ciitware atumumu ao mone aria mahingitwo matu mahingoke aria mohetwo mohorwo nie ndaga utungata wake uria hetwo ukinyanirio ona kuri andu ao no ni tondu wa kumumenyera makiaga kwamukira kirathimo kiu kiugo kia Ngai kirauga ciama iria aringire aringire o nini iria aigereire andu moko ni tondu ena thari akikiigirira andu anini moko akikimahonia na riu muthenya wa umuthi ndirenda twicuranie ni tondu Jesu ri ari thiini wakwa ari thiini waku ari thiini wa ucio ungi na ucio ungi no muthi uyu noguo gutarie ni kuri kundu tuhitagwo tuhitagia irathimo citu ni tondu Mwathani ndariuma igoro oke na morurumo ati nigetha agucerere Jehova nigetha kurehere icokio ria ihoya riaku ahothagira mundu ahothagira mwari wa ithe witu kana murwa wa ithe witu na kana kana kanini no maita maingi ni tuhitagia na tukamisira thimo citu ni tondu turoraga na maitho ma mwiri ukarora mundu uria uroka na ndumiriri yaku ukamurora uguo ukamenya na githi uyu ndahana nona na githe ndimuwi na githe to muthenya ungi atarakoragwo na kindu gia kuria ni nyi ndiramuguragira irio githe to muthenya ungi ona ndarakoragwo na ngari ni nyi ndiramuheaga raidi ya guthie wira angikinjira atia njigue. And that familiarity kiirano kiu na gutianira maothe ni gitumite andu aingi mahitwo ni irathimo ciao mamis irathimo ciao mamis macokio ma mahoya mao itura ria Nazarethi ire kihitukwo ni irathimo ni ma Jesu ararutana na uge muingi ni maragega ni maundu maria areka there is evidence ati uyu atumitwo ni Ngai uyu ni muru wa Ngai no ni tondu ni moi ni fundi wa mbao muthenya wa umuthi ndirenda gukwariria nike tutuike ta andu makuona uria Ngai onaga hindi iria Samueli atumitwo ni Ngai akirwo thiini wa mucii wa Jesi ni nyonete mundu uria ukuruta wira uria ndirenda ikuruka uthie muciini wa Jesi no thie na ruhia rwa maguta ni tondu ni nyonete muthamaki thiini wa nyumba iyo kiugo kia Ngai kiugaga Samueli agiikuruka nyumba-ini ya Jesi akira Jesi cokanĩrĩria ciana ciaku ciothe ni tondu gukundoka guitiriria muthamaki maguta Jesi akibanga anake akiarungarwo o uria warugama Samueli akamurora na maitho ma mwiri akona ni toyu uyu ni murungairu uyu ni muthaka uyu no atongorie ita nigetha makarowe uyu ahana muthamaki Jehova akamwira aca ti ucio Eliabu akirugama Ngai akiuga aca Shama akirugama Ngai akiuga aca agikinya hawa atatu Ngai akiumanya na gukoma Samueli akimwira we thikiriria haha nie ndiroraga uria andu maroraga inyue muri andu muroraga na nja no nie ndi Ngai ndoraga ngoro thiini na hau niho kanitha Ngai aratwita twambie kurora toria
gayararora tiga korora modo na history yake tiga korora modo na maothe make okamoira ate todo worio moe ne todo wangano wa heiruo ciake ne todo wa kuigwa waiguire uhoro wake mbere yo tuete matuare mbere ore kanetie na modo ri abo tuirie wega abo athikiririe wega korwo andu aya a Nazarethi ni maheire Jesu kahinda mabe matiga guthikiriria na kwiyuria githi uyu tiwe wandumeire metha githi uriri uria ngomagira tiwe wathondekire ona metha iria turiagira githi tiwe wathondekire aria mari na arwaru thiini wa itura ria Nazarethi muthenya ucio ni mangiahonairio aria mari na andu mohetwo ni mangiohorirwo aria mari na cionje ni cingiatwarire none todo magire korora ihinda riu uria Ngai aramuhuthira makiambia korora miaka mihituku Jesu ware fundi wa bao makienda guikara in the past makienda kwiciria uhoro wa past ya Jesu makiaga gwiciria uhoro wa the present ya Jesu ati niwe ucio wi hau zinagogine uramaruta kiugo uraria na uge uraringa ciama. They missed their visitation. And it is my prayer this morning that none of us will miss our visitation. Ne todo the messenger that has been sent. Oh, you know the past of that messenger. Oh, you know so much about the messenger that you are too familiar with the messenger. You know, familiarity brings contempt. What we are so familiar na messenger or hero, you have that contempt. Na dago zaida ona dugata shia gai iria gai akwihokeire ati omnio makoreithagia ndugatuike too familiar. Don't become too familiar to wadwa Nazarethi matuikire so familiar ati ni mararora Jesu makauga onario aria nyina ri and I believe aria mwe maragia hau ni athuri nema brother in law riu maramurora ugu makarigwa atiriri githi ona ti ninge hikete your sister ru ungikiuka haho tuhe iriku ni ngano iriku icio urageria gutuhe Jesu you know. Ni ile koisho ngano rageria gutuhe. May the Lord help us. May the Lord help us. Mwakoyo wa 2021. Eke tukoro tu very sensitive. Wahota kukoro we na ihoyo hoete miaka meige. Na ihidari ya kuria kuheo aja. Aja egoka. Epa kejetuo. Nonawe. Package ile yoka. Oka meira. Netodo ya package ona keodo. Kana modo. Oe history yake. Oga ikara tu na history. Oka wako etekira. That this is the answer. This is the answer. Adwa Nazarethi mashiriri uhoro wa Jesu are fundi wa bao makiaga ku concentrate na ihinda riu uri ararutana na uri magegete ni ugi uri enaguo na ciama iria araringa. May we not be familiar with the Lord. May we not be familiar with the Lord in the name of Jesus so that we do not miss our visitation. One time gerekereria kiokia gai kiugaga ati Jesu hindimwa akinyire hando kirimaine akihogorogwa gicuthereria Jerusalemu akirira maithori akirira maithori na kiriro yake kiari giki o Jerusalem o that thou would have known the time of your visitation na rikorwo Jerusalemu ni ukumenyaga ihinda riaku ria gucererwo na Jesu akirira maithori. Ni ngwenda kuhoya ati gutiri ona umwe witu roho mutheru agucakaya ni undu witu ni tondu ni twa miss visitation itu ni undu wa mwitiyo witu na kiirano ni tondu ni turenda gwiciria ati Ngai ndangihuthira uyu Ngai ndangihuthira uyu Ngai ndangihuthira uyu Ngai ni wa njira nyingi. Open up your heart and be ready to receive from the Lord. Do not be familiar with his ways because he is God. Reke tuhoye. Mwathani ni twagucokeria ngatho. Ni twagutia ni tondu wa wihokeku waku. Twagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai na nduracenjia. Ni wega ni tondu woguo watwariria muthenya wa umuthi. Twaguthaitha ututeithie kwaga gutuika andu magukumenyera. Tutikahane tandu a Nazarethi acio magegire magicoka makiambia kurania githe wetowe fundi wa bao we muru wa Mariamu ni twagothaitha theini wa ritwa ria Jesu mwathani tuteithie that we are not gonna be familiar with you
that our hearts will be expectant, oh God, to receive from you in new ways, oh God. Tondu njira nyinge ngai ukihuthira ati ona riria watuma andu aria matahana kuhuthika maithoine maitu tuhote kumona na monere waku ngai ni tondu we niwe ngai theine ware twaria Jesu ni twagucokeria ngatho ni tondu wa muthikiriria wothe urathikiriria theine wa Jambo Radio Network nona aria maguthikiriria ona thuthoyo Jehova ngai twahoya ututeithie na kuria baba ngai twana misira thimo citu ni undu wa contempt ni undu wa familiarity ni twahera Jehova twaguthaitho tuhe ihinda ringi ni tondu wi ngai wa ihinda ringi tuiguire tha baba tukinyerie tha ciaku ni tondu wi ngai muiguatha o theine ware twaria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho na mundu wothe auge amen. Amen, amen. Ngai amurathime na mwike wega. Amen and amen. Thank you muno makiria Pastor Lucy. Amen. Nitwacokia ngatho ti family ya Jambo Radio Network na njire andu nimegucite kwa uingi. Koguo kiumro kiu kiuma very very timely. Ati no twae kuringirwo ciama citu ni undu wa kuiga kana wa kunyarara tondu andu acio a Nazareth magire kuriki ni undu wa familia ciao na Jesu makamenya u no kamona karia karaciarirwo haha tugikonaga ngai witu arotuteithia kiuma kiugo giakwa Amen. Na gwĩciria ciga ciugo kĩa mũndũ ũngĩ tuge ngai witũ arogwo rathima na tuongerere na no tũrĩgwĩta rĩngĩ nĩ getha ũke twarĩrie ndona kĩrĩa gĩgũtũmaga caitani arũe na mathaa macio auma na ũhoro nĩ getha twĩrutigĩre na icio irathima iria ngai arenda tũcigĩrwo nĩcio mwaka ũyũ wa 2021 twakaigamu wa kũrathima na gwĩciria na tũrĩa gwĩkaga maũndũ mau. Amen. Thank you. Thank you. Amen. Amen. Amen.